Mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari ya kĩbũrũri gĩtaro-inĩ gĩa gatagati Komicona Fredrick Shisia nĩehereirie maabitha a borithi mahĩtia, akiuga atĩ ekũĩrwo erĩ aria moragirwo Murang'a mũthenya wa Kiumia matioragirwo nĩ borithi. Shisia augĩte atĩ rĩrĩa ekũĩrwo aya manyitirwo mũthenya wa Kiumia na mbeca iria borithi marauga nĩ imwe cia iria ciiyĩtwo kuma bengi ya Unitas Murang'a, borithi nĩmendire kũmenya kũrĩa mĩcinga ĩrĩ ĩrĩa yatunyĩtwo maabitha a borithi ũici-inĩ ũcio ĩrĩ. And in the process they had to go back to the forest, to assist the officers trace, because they confided in the officers that they knew where the firearms were and they were inside the forest. Shisia nĩatarĩirie atĩ erĩ aya magĩthiĩ kuonia maabitha a borithi kũrĩa mĩcinga ĩyo yarĩ, magĩtharĩkĩrwo nĩ aruna a ekũĩrwo aya erĩ na gatagatĩ-inĩ kau andũ acio erĩ magĩkua. What prompted the officers to take cover and engage the other group in an exchange of fire, and I think it is in the process that the two suspects were fatally injured. Yeah. So the issue that these suspects were killed by our officers is not true. Kũringana na Shisia, maabitha a borithi nĩ mahotire gwĩthara, no ekũĩrwo acio makĩũragwo ndathũkanĩrio-inĩ ya mĩcinga gatagatĩ ka borithi na batoni ya aici acio. My belief may be that in the event of the exchange of fire, the police officers took cover, but these two gentlemen are not trained. So maybe while they were running away, they were caught in the crossfire. Yeah. This, from where I sit, would be the only reason why they became victims. Mũtongoria ũyũ wa wathani wa matũra gĩtaro-inĩ gĩa gatagati nĩatarĩirie atĩ nĩmahotete kuona mĩcinga ĩyo ĩrĩ, no matihithũkĩtie rithathi ciothe cia mĩcinga ĩyo, kuonania mĩcinga ĩno nĩ yahũthĩrĩtwo nĩ aruna a ekinaĩ acio. The firearm was recovered, it had less. The same to the G3. So we believe the two firearms were used in the exchange of fire against our police officers. It's just fortunate that we didn't get any injuries on the side of our officers. Handũ-inĩ ha Inoro TV, de kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Monene.